Gikundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũgima wa mwĩrĩ kĩa Health Rights Advocacy Forum gĩkoretwo gĩgĩtwarithia tabarĩra ya kũrũmbũyania na ũgima wa meciria kaunti-inĩ iria cionekete kũgũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ, imwe yacio arĩ Isiolo. Wodi zetu zile ziko within town hapa zote zimekumbwa na shida hii. Hasa ikikamata sana vijana wale wako na umri mdogo wa chini ya miaka 35. Gĩikaro-inĩ kĩa anyiti itemi matiganĩte gũkũ Isiolo nĩ kwarĩrĩirio na gũkoneka ũmwe wa mathĩna manene marĩa matũngagwo nĩ arĩa marĩ na mathĩna ma meciria nĩ gũthutũkanio na ũguo makaga ũteithio ũrĩa marabatara. Kwanza nikaoa mama nilioa wa kwanza akawa ameathirika. Ikawa ni shida sana hata kwa family. Inasemekana mara sijui ni kurogwa, story mingi nini. Na kwa sababu nilikuwa nimeoa hapa kwa jamii ya hapa kwenda huku kwetu Nyeri, ikawa sasa wale wako hapa wafugaji ati ni watu huwa na hiyo mambo ya urogi. Tunathomithia andũ ati ona andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ ya health, especially mwena-inĩ wa mental health, ona mo makoragwo na haki ciao cia kĩbinadamu, ati ona matiagĩrĩirwo gũcagũranwo, tondũ tũrarora tukona andũ mingĩ arĩa marwarĩte mĩrimũ ĩno nĩ maracagũranwo mũno katika family-inĩ ciao, katika kũrĩa marutaga mawĩra, kuria mathibitarĩ no matirabewa huduma ta andũ arĩa mangĩ. Family cia andũ aya nĩ ikuaga mũrigo mũritũ na rĩmwe magekora makĩingĩrania na maũndũ matarĩ na ũguni igera-inĩ rĩa gwetha kĩhonia. Unaambiwa sasa lazima utoe sadaka fulani ili maombi yako ifanywe. Hayo yote tumepita. Unatoroka hapo unakuja ukuta sasa kama rafiki yangu mmoja aliwacha hiyo akaenda sasa kwa waganga. Ikinya rĩa mbere na rĩa bata harĩ gũteithia arwaru a meciria nĩ mũingĩ kũheo gĩthomo kĩiganu igũrũ rĩa thĩna ũyũ. Andũ arĩa metagwo community health volunteers ona mo mabote gũkorwo marabota ku understand maũndũ aya ma mental health nĩguo mabote kũmenya nĩkĩ mangĩka nĩ mabote ku identify kũrĩa mangĩbota gwĩka kinya referrals na ũrĩa mangĩbota kinya kũrũmĩrĩra andũ arĩa marwarĩte mwena wa meciria ona arĩa matũmwo na kũu mĩciĩ-inĩ ũrĩa mangĩbota gũbateithĩrĩria nĩguo mabote kũgĩa na services iria ciagĩrĩire. Thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩ ihinyĩrĩirio kũiga keheri-inĩ kĩgĩna kĩa ũrigiti wa meciria na gũtigĩrĩrwo thibitarĩ cia mũingĩ irĩ na honge cia mwanya cia kũrũmbũiya arwaru aya. Thĩna ũrĩa tũkoragwo na mental health nĩ kwaga mbeca kana kwaga kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gũkũria services iria ciagĩrĩire. Na aba nĩguo tũrona tukona nĩ kaba tũkorwo tũkĩaranĩria na aruti a wĩra county government including members of the county assembly nĩmo tũmetaga ma MCAs nĩguo rĩrĩa maragaya kĩwango kĩa mbeca thĩinĩ wa budget magekagĩra tĩci tũbeca twĩgana ũna nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria andũ gũkũria kĩgĩna nĩ kĩa gũkũria mwena-inĩ ũrĩa wa andũ wa thibitarĩ ĩrĩa tũkoragwo ĩgĩteithia mental health. Kaunti ingĩ iria gũtabanĩtio cikaro ta ici kumana na ũingĩ wa andũ arĩa marĩ na mathĩna ma meciria nĩ Nyeri, Kilifi oro hamwe na Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.